Mĩgũnda itũ twagũtegera nawe inyo witũ wewe hatirĩ no tanganja no igua rĩu ũrĩa gũkũ no kũina na kũgoca na maũndũ ta mau. Sister, rĩu ndĩrenda mũkuhĩrĩrio haha nĩgetha twaranĩrie rĩu ndagĩka 1 itũ gũkũ mũikaraga ũguo mũkĩgocaga. Ah, gũkũ nĩ rwĩmbo Ona rwĩmbo. Ndũngĩmboeka. Aca. Na tuo tũcui nĩ kwaya. Ah, no kũina nĩ kuoerera onatuo. Rwĩmbo ke twaranĩrie hamwe na ũyũ nĩ ithuĩ tũgũcoka twaranĩrie. Sawa. Bwana Wachira, How are you? Rĩu rĩ, geithia mwĩroreri no twĩre we wĩ ũ na gũkũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Mwĩroreri, ndagũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Justin Wachira Kanyuĩrwo kuma itũra rĩa Kirinyaga County. Aya, umĩte na kũrĩa Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga ha? Mwena wa Kagio kĩa Maciri. Kagio kĩa Maciri. Gwitũ nĩ kwa Bai. Na rĩu rĩ, ũgĩ ũyũ wa kana wa ngũkũ rĩ, wa wambĩrĩria atĩa na magĩkũra atĩa ũrĩithia-inĩ wa ngũkũ? Okay, ũrĩithio-inĩ wa ngũkũ rĩ, ndathire kũria wĩra o ta ũrĩa mũndũ angiuma mũciĩ athiĩ ũrie wĩra institution. Ngai mwega rĩ, ngĩkora kũrĩa ndorie nĩ kwa Maradiu na Potri. Tũyana nao rĩ, nĩ ndagĩire interest ya kũmenya ĩno ngũkũ rĩ, ndĩmĩonagĩra o TV-inĩ. Niĩ no nyende gũkorwo atĩ ndĩ ũmwe wa Wa mũrĩithia wa wa ngũkũ mũrĩithia icio. Wacio na ngorwo na knowledge ũrĩa ireragwo. Hau nĩ ndagĩire kĩrĩa ũcio wendi wa kwenda kũmenya na nĩo manjoire mona ndĩna interest makĩndehe gũkũ. Yeah. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ngũkũ ĩno ya broiler nĩ yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩaga kĩanyu, mũmĩambagĩrĩria nayo atĩa kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa tũrauga ge 0 day old kana 1 day old, eh? Hihi tũkwanjĩrĩria nako atĩa na tũgũkarora na njĩra ĩrĩkũ? Ona before tũtaingĩrĩte kaingĩrĩte kĩũmba ĩ, ũndũ wa mbere harĩa nĩ mwakora mũndũ na kabombo. Ĩĩ, nahũra mũno nginya Nahũra ngari. Nginya ngambuti nĩ ahũrĩte. Ĩ, nginya warioka gwathiĩ atĩa? Ĩĩ, ndarigwo he Ĩhĩ, gate-inĩ rĩ, ngari yothe kana mũndũ wothe akĩingĩra no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo fumigation. Fumigation nĩ kũra either we mwenyewe nĩ ũndũ tũtiũĩ kũrĩa umire. Na thukũ ici kwĩna mĩrimũ ĩrarutwo kuma kĩũmba kĩmwe ĩgatwarwo ĩgatwarwo kĩrĩa kĩngĩ, kĩngĩ. kĩngĩ. Yeah. Mũndũ ũcio ena kĩndũ twĩtaga disinfectant, so wona akũhũra, angĩkorwo nĩ gũkuĩte nĩ bacteria, nĩ ĩgũkua. So before ũ proceed kuma gate-inĩ gũka kwa ngũkũ, ona tũcui twoka ngari nĩguo twĩkaga. Twarĩkia fumigation, nĩ yũkaga kũndũ gwĩtagwo brooding. Brooding nĩ process ya kuma hatchery to make sure ga brooder nĩ ya reach at its temperature by yagĩrĩirwo gũkorwo normal temperature yagĩrĩirwo gũkorwo 37 degrees Celsius, nĩ ũndũ gacui gaka rĩ, nĩ kanini, gatĩ mathagu, gatiambĩtie kũjiproducera ũrugarĩ wako. So no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, ũrugarĩ wako ũkuma kũ? Ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, gacui gaka rĩ, nĩ karenda kũrĩa na kũnyua. Gagĩũka rĩ, kagĩrĩirwo gũkora kĩ? Nĩ gatingĩũka gakore rumu theri nĩ portion tũgayaga. Tũtirekagĩria gĩothe ũguo ũguo wakora. Aca, kwĩ andũ tũgayaga nĩketha no nginya kwĩna ceiling nĩketha ona twahiti rĩ, ũrugarĩ ũcio ũtekaume, ũkorwo wĩ kĩ? Wĩ gũkũ wĩ kũu thĩinĩ. Thĩinĩ. Twa make sure ĩ at that 7 degrees, tũka place maĩ. Twa place maĩ rĩ, tũtikwamba gwĩkĩra irio. Gacui karĩa nĩ kanogu, kena stress, gakiuma kũrĩa kwaumire, kwĩna rũhuho, kwĩna kĩ. So goka gakinya kwĩna kĩndũ twĩtaga weight taking, nĩgetha ũmenye gacui gaka rĩ, goka na average ya weight cigana. Ĩno nĩ ĩgũkũ guide ũrĩa gegũ proceed. Twarĩkia kuoya weight rĩ, nĩ tũkaga tũka tũka rĩu tũgaka place nĩyo tũhũthagĩra chick start, nĩ ũndũ gagĩũka kauma na stress. Na arabu nĩ wagacenjeria environmental condition, wakaruta kwĩna heho, wakarehe kĩ? Kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Twarĩkia hau rĩ, tũgaka na ithaa rĩmwe gaka relax, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra irio. Irio iria twagĩrĩirwo kũhe ngũkũ ici tũgacui gaka nĩ karĩkia kũingĩra, na hihi he vaccine tũgũkorwo tũgĩtheca ngũkũ ĩno thutha wa gũkorwo nĩ yaingĩra? Kwĩna kambuni ĩrĩa ĩ prefer pre-vaccination, gakiuma kũrĩa makorwo ma pre-vaccinated. Oh, ĩĩ. So ĩkũ depend tũcui twaku rĩ, warĩa tũhuana atĩa. Kwĩna o megũka mata matakanete njanjo, nona? So angĩkorwo matinete njanjo, ha njanjo tũneaga 7 days. No gĩkorwo kena njanjo, twambaga kũignore. No ha irio rĩ, twambaga kũne pre-starter. Ya twarĩkia na pre-starter, ta rĩu ta ici ici ũguo rĩ, ciambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo pre-starter C1. Nĩ ũndũ ona o kambuni ĩ mũthemba variety yao ya irio. Ta rĩu ta ĩno tũrahũthĩra C1, nĩyo pre-starter yao. Tũgoka ngũrwa C2 na Finisher nĩyo C3. Irio twĩkĩraga maita merĩ, kĩroko na hwaĩ-inĩ, na tũgathimĩra. Tũkĩaria na Wangari nĩ twagweta maũndũ maingĩ megiĩ ngũkũ, mũndũ ũrarĩithia ngũkũ nyingĩ na mũndũ ũrarĩithia ngũkũ nini. We wĩ ta mũtaaramu rĩ, ta twĩre ũtaaramu waku kana mataro maku kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithia ngũkũ ta 100, ngũkũ 1000, ona ngũkũ ĩtarĩ large scale ta ũũ rĩu tũrona gũkũ, hihi ũngĩenda kũmũtara atĩa? Wa mbere, he kĩndũ twĩta weight taking. Weight taking ĩkoragwo ya bata nĩketha ũmenye atĩrĩrĩ, by day 37 kana nĩ ũgũkorwo achieve it, your goal. Secondly, no nginya ũkorwo na control ya mĩrimũ, no nginya ũkorwo na a certain veterinary ũrĩa ũrĩmũconsultaga. Na ya mũico, ndagoke kũrora mũndũ ũrĩa ena ngũkũ nyingĩ. Agĩrĩirwo e mwenyewe ambe erore niĩ ingĩiga cigana. Yeah. Na agerie before ambĩtie kũrera ngũkũ, ambe ethe mũtaaramu oke amwĩre, angĩkorwo ũraiga ngũkũ 100 rĩ, cirenda kiasi gĩkĩ kĩa irio, ici cia maĩ, ici cia supplement. Na ndĩrenda gwĩta sister mũrĩithi nĩ andwarĩte wega biũ, no haha mathabu no mũhaka twĩke mathabu hamwe nawe. Ndĩrenda rĩrĩ sister, tuge njui 1000, tuoe njui icio tũgũcioya na mbeca cigana, production tũkũhũthĩra mbeca cigana, na nĩgetha gathiĩ thoko na mbeca ta cigana ũguo. Ngũkũ ĩyo ĩkiuga nĩ kuma he gacui nginya he ngũkũ ng'ima. Ndĩrecirĩria no ĩkorwo ĩrĩte kĩndũ irio kiro 1.5 hau. Kiro 1.5. Ĩgĩkamachua. Nĩguo rĩu hau mũrĩmi nĩ ekũhota gwĩthimĩra nĩ ngũnia cigana cia ngũkũ 1000. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũcera, mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma, tũhe namba cia thimũ. For more information, namba yakwa nĩ 0727 386 599. Thank you mũno. Na ithuĩ tũgacokeria ngatho na tũgacokeria Bishop, ũthiĩ ũmwĩre asante sana. Ĩĩ, na batha acio angĩ othe ona arĩa manyitanagĩra nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Na inyuĩ rĩu nĩ ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni na gũtũkaribisha ona gũthomithia andũ acio ũrĩa mwatũthomithia. Ĩtiguo? Yeah. Kombore hiyo ni yako. Yes. Nayo hii kombore ni yako. Gũkũ nĩ kwĩtagwo Catholic Diocese of Murang'a. Nĩo marutĩte wĩra mwega ũyũ wa gũkorwo marĩmĩte, na ndeto ĩno reke ngwĩre matimĩambĩrĩirie o ũguo na itherũ, tondũ marĩmĩte kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrenda gũcera diocese ya kwanyu, nĩkĩ inyuĩ mwĩkaga? Ĩĩ, hau rĩu nĩ inyuĩ tũrenda kũmenya. Twandĩkĩre, ingĩra harĩa thĩinĩ wa Facebook twaranĩrie na ithuĩ, Mũgambo wa Mũrĩmi, Inoro TV kana Kĩmiti wa Gĩtaũ, nĩgetha tũhote kwaranĩria tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ atĩa we wĩkaga na tũtirĩ tũroka kuona, nĩgetha tũke tuone, twaranĩrie, tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩma kana gũgũcoka gũikare atĩa. Ngatho cia mwanya kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, mwena wa Catholic Diocese of Murang'a, tuganĩre hamwe. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Ngacokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe o nginya rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga nĩ twaririe. Gũkũ kwĩna kamũthako kega ga gũkururia magũrũ. Kwambware wangware wangware kururia nyane tũthiĩ mĩgũnda tũkarĩme ngũkũ. Wangware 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 wangware.